Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Riri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ kwa munini wa mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto uria wari minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri na mbũtũ yothe ya Tangatanga mekwambĩte hema hĩndĩ igongona rĩa mathiko mwena ũcio. Ndũmĩrĩri yao nene arĩ micemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ya BBI thĩinĩ wa kaunti ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na ũteti wa mwaka wa 2022 gũkũ makihita kwaga kwenderio guoya nĩ mũndũ o wothe, kuona nao marĩ na wĩyathi wa kũheana mawoni mao na gũtira mũgambo wao nĩ waiguĩka ndeto-inĩ ĩno. Hii mkutano ya Kakamega na Kisii ya kuongeza viti ya wadosi, ma-MP 500, Prime Minister, Deputy, nini, hakuna pahali raia ya kawaida alitajwa. Na hiyo mkutano hakuna mtu ya kawaida aliulizwa maoni yake. Ni viongozi peke yake wanafanya nini? Wanaongea mambo yao. How can you tell us to build bridges when you want to demolish others? My friend, you are demolishing one bridge to build another one. Amwe Atongoria ya makiregana na mendekithia maria maheanĩtwo thĩinĩ wa riboti ya BBI ta kũmbwo gĩturwa gĩa Prime Minister, makiuga wĩra wa Kenya ti gũthondekera andũ mawĩra gũkũ, ningĩ makĩĩta gũkaregana na riboti ya BBI kaimana angĩkorwo nĩ igakorwo na mendekithia mangĩ merũ tiga maria maheanĩtwo kwa ihinda rĩrĩ, kuona kwahota gũkorwo na mũndũ ũrabanga gũkamakungĩria wara. BBI ile ilikuwa gozi na Uhuru Muigai Kenyatta huko Bomas. Sisi hiyo tunatuafuata na tunasema hiyo tutau. Tena sasa imeanza kupiga kona, kunaanza kutengenezwa ingine hatujui ni aina gani. Kwa hivyo wale watu wanatuambia kwamba sisi hatutaki amani ama hatutaki kuleta Kenya pamoja, waangalie CV yetu. Since 2008 tumekuwa katika hiyo safari ya kuleta watu pamoja. Sisi ndio tuko na experience kuliko hata wale watu wanatuambia tusikuje pamoja. Ile iko muhimu kwangu kuliko hii makelele yote. Ile muhimu zaidi ni vile tutaondoa umaskini. Vile mkulima atapata bei ya sawa ya kahawa, ya chai, ya maziwa, ya mahindi, awe na pesa kwa mfuko, tuondoe umaskini. Maya mokite rĩrĩ gĩthagathago kĩa mucemanio wa BBI no rĩo tanyĩtwo gũtabanio nĩ Atongoria ya mwahu wa Tangatanga tarĩki 8 mweri ũkĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, gĩthiĩte na mbere kũrika thutha wa thirikari ya kaunti ya Nakuru kuga matimenyithĩtio nĩ mũndũ wothe ciĩgiĩ mucemanio ũyũ, kuonania Atongoria ya matirĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa kaunti ĩno. Kugerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmirwo nyũmba-inĩ cia mohoro, gavana wa kaunti ĩno Kinyanjui nĩahinyĩrĩirie Nakuru nĩ kaunti ya thayũ na matingĩenda gĩthagathago gĩothe thĩinĩ wa kaunti ĩno. Nao magavana gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia nĩ mahinyĩrĩirie no mwaka mabataro ma mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ maigwo mũhari-inĩ wa mbere. Ona ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ makatũkorwo twĩ hau mbere gĩkũmũtikanĩte rĩngĩ tũtuĩke atĩ tũtirĩ wathani-inĩ wa bũrũri witũ.